Nindakugeithia murata na muthikiriria wa ruga rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya tugithie na mbere kwiruta uhoro uria tukoretwo tukiruta wigie kĩrathimo kia wĩra uria Ngai ahuthagira wĩra wa moko maitu nigetha aturathime na nigetha atukirie ikiro ngurani cia muturire na wĩra uria urutaga wi munene kana wi munini wina umithio munene kana wina kaumithio kanini reke ngwire undu uria mwega munene ungika ni kumikisio ati Ngai ari thiini wa wĩra ucio tondu maandiko ni matwirite ni arathimaga wĩra wa moko maitu na toria tuonire urutani ucio hitukite ni ati maundu ma andu a Ngai matiambagiriria mari manene mambagiriria ta thamaki 2 na migate 5 no Ngai akamongerera na magatuika ma kurithia makiri ma andu uguo niguo ndenda gukumiriria onawe undu waku ucio wikaga ndukauhuthie ndukauhuthiririe ndukaunyarare ndukanyarare kiambiriria kinini Ngai ni akihuthagira agakiambararia na agagitua kindu kinene wĩra ucio urahuthia muthenya wa umuthi wahota kuona ukiandika magana ma andu wone ukihe andu aingi muno umithio riria Ngai oka na arathima na agatuika wa gutheremia mawĩra maitu ni matuikaga kĩrathimo kuri andu aria angi ndugakinye handu ta nduru wanjie kuria atiriri mwathani haha hena thamaki 2 na migate 5 no riu kiu niki gatagati-ini ka uraya mari othe reke ngwire tiga kuria giki niki tiga gugeta kawira tiga gukahuthia Ngai no akahuthire na njira nene na tuike wa gukurathima na gukuongerera na njira nene umuthi ni ndirenda turore na topic ino ya wĩra na njira tofauti na ndirenda kwaria uhoro utendetwo ni andu aingi and especially thina wa bururi witu kuria maundu ma ungumania na maundu ma corruption makoragwo mari iguru muno topic ino no ikorwo itari popular no reke tumenyage kigo kia Ngai uria kiraiga maundu maria popular na maria matari popular nigetha tukimeka tugakoragwo tukimenya kurathie na mbere ate na nigetha wira witu tukuhoyagira andu riria mena mathina na tokorwo ni kuri mbeu mahandire na tutiui no Ngai ni aramahonere akihuthira kigo giake ni aramariria nikio ingenda twarie uhoro uyu no horo no ariri indo cia corruption kana indo maandiko ma Ngai macietaga indo cia mugiro reke ngwire otoria muthuri ena mutumia ni akoragwo na uiru iguru rigie mutumia wake riu nake Ngai ni akoragwo na uiru iguru rigie ciana ciake no twite ciana cia Ngai tondu niwe watumbire ona ni hari mandu mariko maraiga makaiga ati ithuĩ turi ahiki a Jesu Kristo in other words kanitha ni muhariririe ta muhiki wao wa mwathani witu Jesu na riu mutumia wakwa ngiuka na indo kumana kuuja ni gutuika interested imenya nungi uramuhe treat na ndikiagirwo ni kumurora uguo noguo Ngai witu akoragwo hana ona maandiko ni maratwira ati Ngai witu ni Ngai wi uiru na Ngai augite ni akarathima wĩra wa moko maitu Ngai atwirite twamuhoya ni agatuhe na twamumatha twamatha ni tukona no riria twathie na kuuja tugakati corners tugathie tukoya indo Ngai atoyo horo wacio tutimuhoete tutirutire wira na tugacirehe thiini wa nyumba citu maandiko ma Ngai maraiga indo icio ni iri mugiro na indo icio no iturehere thina tondu itiumanite kuringana na principle iria Ngai augite ati nicio twagirwo gukorwo tukihuthira nigetha miturire itu ithereme niciukaga no ciage gutuhe thayo no ciage gutuhe horo wa kuiganira ona no ituike cia mathina gatagati-ini gaitu tondu ni twacirehire Ngai erire ciana cia Israeli atire kuria gucokerithia mathani 7 muraini wa 26 uguo niguo maandiko marauga ndukanarehe kindu kiri thahu nyumba-ini yaku nigetha ndukanamurwo hamwe na kindu kiu muninwo kirege biu na ugithure ni gukorwo ni gituitwo gia kuninwo ni Ngai urarire ciana cia Israeli ndukanarehe kindu githahu thiini wa nyumba yaku ndaraiga nyumba yakwa thiini wa nyumba yaku ndugathie woe kindu na nduthithineire na reke ngwire ugathie na kuu ugatunya mundu tondu wina hinya ugakirehe no age kuonwo ni mundu no Ngai ni onaga ugathie na kuu ukahuthira njira cia wara ukahinyiriria mundu ukahinyiriria muthini ugathie na nduramenya ndanona andu mahana uguo tondu ni wandikite hihi mundu ni washimeni kana ni cleaner
ukamutunyaga mbia ukamurenga goro uguo kauga atakindu agindwara kwa angijika atia. Maandiko maraiga kindu ta kiu ni kindu githahu, ni kindu kimugiro na negwikirehere thina. Nguririkana example ya mundu wetagwo Akani mate thini wa maandiko riria maigagira bururi wa kiraniro under the command ya Joshua makirwo ni Ngai mutikoe kindu kuu, mutikoe kindu. No Akani akirwa ri ndagikinya handu na twika tempted ona kabuti kegai na gundu guku gweho aigarirwo na igetigagwo ri gaka no gatigwo, akiuga reke ndikuire. Agicoka akiona fedha ni wa icio agicioya, akiuga ici ni riu ni ndaumira ndigutura hacuraga ni ndacioya ni ciana ihenya ici tire na thithi no reke ndicio na gutire mundu wamuonire. Na reke ngwire no kwage mundu ungikuona no ni kuri ritho riururaga riko thi yothe rikiroraga. Ngai ni amuonire, gutire mundu wonire Akani. Ono ria otare nawe utunyaga mundu na gutire mundu onaga, uria thiaga kahura ndiru na kuu na gutire mundu ngimenya. No koya mbeca icio gakigura televisioni no kagura kindu gagitwara gwaku kaiga haleluya ona nini ndaumira. Uguo niguo Akani ekire. Na maandiko mekuga gugikira riria mathire harwe wenge kurwa makihotwo na makihurwo uru muno. Riu nake Joshua akiuria mwathe ndwaigire rikoragwo ri hamwe na ithu iri maandiko maku matiugite. Ngai akimwira tiga ukira urahoya ki mukihitie kwina thahu gatagati-ini kanyu, kwina kindu kimugiro gatagati-ini. Ni ndaugite ni njugite thiini wa maandiko makwa ndukanarehe kindu githahu thiini wa nyumba yaku, na hena mundu wikite uguo. Riu Joshua ri ndakihotire kumenya no Ngai ni amwirire ndukamake ni gukupointera no magikimwe formula kinya mundu ria woete indo icio kuia tondu ti akirisia akioya na ni eritwo ndakoe. Akionekana kabuti karia gagithie gwake gagikorwo na fedha iria iyite igikorwo gwake. Na Ngai akiuga ririkana uria njugite kindu athe no nginya gike atia, no nginya kininwo. No riu undu uria wakiha ni ati kindu kiu kianinirwo Akani mutumia wake na ciana ciake ciothe nyumba yake yothe kininwo ni tondu ni mekire atia, ni marehire kindu githahu thiini wa nyumba yao. My brother, my sister, kiuria kiria ingienda wiurie ri kindu kiria giothe gigwaku ri ni Ngai ukuhete, ni kindu waturirie maru no kihoya Ngai ukimuthaitha ukimwira mwathani ndathima na kindu kina na thiini wa tha ciake Ngai agikuhe. Ka ni kindu wathire ukihuthira njira cia ngungo ugikiona, ukihuthira njira cia wara ugikiona, ukirehe kindu githahu thiini wa nyumba yaku, kindu kiu ona tariu ngierie toko ni urakirora ni kira shout against you. Ni ndire wa guku, ni ndire wa guku. Ndungiuga ati wandutire mahoya-ini, ndungiuga ni Ngai wa mathire kana ni wira wa moko maku warutire ukinyona wahuthirire njira cia ngungo. Maandiko ni maigaga ati ndukanarehe kindu githahu thiini wa nyumba yaku tondu riria Ngai agakorwo agikinina onawe ni ukaninwo. Ngai angiro tuteithia tutige kwenda gutuika andu a kwenda indo cia corruption, indo cia uici, indo tutiramenya no ciariteithia, imwe ciariteithia thini unfortunately ikeiyo na nithu turacihutira muthenya wa umuthi. Ngai arotire imwe ciari cia rwaru, imwe ciari cia andu matare hinya na nicio turahuthira. Ngai arotuteithia na nigetha tutigatuike a kurehe kirumi, twirume twithirime mutino, tuthirime ciana citu mutino na ciana riguka thutha witu ni tondu waki ni twarehire kindu githahu thiini wa nyumba citu. Na reke ngwire riria kiugo kia Ngai kiuga undu no ukahinga. We no uture uturaga ukaitu kuhoere arata Akani ni marigago rukai gwathi atia makiona akininwo no gutire undu mangekire tokora tukuhoere ni undu wa kiundu gikoretwo gwaku no ni kiri kindu gia thahu kiarehirwo kuona tutiwe ni tukuhoya no angikorwo he kindu gia thahu no kuhoe thiukirute no kiamure gituike gia kuninwo na Ngai ni ari kurathimaga. Reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho gaturume ka Ngai ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na watwira tutikanarehe kindu githahu thiini wa nyumba citu. Na topic ino no ikorwo ina hinya and especially kahinda gaka uhoro wa kuiya, uhoro wa corruption no uhoro wa gutunyana ukoretwo wikuo muno na andu ni mendete indo cia tuhu muno. Mwathani no hoere my brother na my sister umateithie matanarehe kindu kiu, mecirie uhoro wa miturire hao, mecirie uhoro wa ciana ciao na ciana igoka thutha-ini nigetha matiathirime mutino ni undu wa kurehe kindu githahu thiini wa nyumba ciao. Mwathani tuteithie kuiganirwo ni kiria tuhete na tukamathe na turute wira ni undu wa kiria tutari tondu ni ugite ni turihoyaga nawe ni urituheaga, turingaringaga nawe ugatuhingurira.
na nĩ tũrĩ mathaga na tũgatuĩka a kuona. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria gĩthiĩ mbere itũ mũthenya wĩ wothe, tũgitĩre no tũmenyerere tha ciaku no tigi waku ituonekanĩra mo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani. Nĩ twakwenda na nĩ twagũtĩa thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ndũkanarehe kĩndũ kĩ mũgiro kana kĩndũ gĩthahu thĩinĩ wa nyũmba yaku. Kwanja maandĩko marĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, kĩrege biũ no gĩthũũre nĩ gũkorwo nĩ gĩtuĩtwo gĩa kũninwo. Ngai no age gũkĩninwo ũmũthĩ, no mũthenya ũmwe ona gĩciara no gĩkaninwo. Ngai arotũteithia. One of the saddest things nĩ rĩrĩa ngoretwo thĩinĩ wa mawĩra makwa ndĩrarora properties andũ marĩ na mbia no unfortunately nĩ makuire, indo icio itingĩmateithia, nĩ kwanangwo iranangwo nĩ ũhoro wĩ kĩeha. Ngai arotũteithia tũtikanarehe kĩndũ gĩa kũninwo thĩinĩ wa nyũmba citũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Karathi Harun wĩ Kĩrathimo, na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Thengiũ nĩ ũndũ wa faithfulness yaku ũrĩa ũkoretwo ũrĩ hamwe naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ngai akũrathime na kũrefresh ũrĩa ũrefreshaga. Mũtindie thayũ, Ngai amwĩke wega na mũtuge mwĩ kĩrathimo, na nĩ ndĩmwendete. Asanteni sana, thengiũ mũno.